Mukana wa thikũ 7 nĩguo thirikari cia kaunti 6 mahetwo nĩ kĩama kĩa Arigitani gĩa KMPDU makorwo marĩhĩte micaara ĩrĩa ĩcerithĩirio kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Kwaga ũguo arigitani aya makorwo makĩiga mĩrothi. But since doctors are very honest people who depends on their monthly salaries, by the end of next week Friday, if they're not paid their salaries, there's none will be at work. Arigitani aya makaĩte ihinda iritũ makoretwo makĩgerera kumana na wagi wa micaara ona thengia wa gũkorwo marutĩte wĩra na gũtangĩkĩra arwaru. Ndeto ĩrĩa maugĩte rĩu nĩ maritũhĩire. We have a number of doctors who are almost totaling to 7,000 who have not been employed over a period of more than 5 years. In those particular period, counties have been employing only 10% of the number of those who graduate. So for us to realize the UHC that we all need, we must have healthcare workers, we must have doctors employed in every part of this facility, of this country. Kaunti iria arigitani matamũkĩrĩte micaara nĩ hamwe na kaunti ya Murang'a, Garissa, Kisii, Meru, Taita Taveta ũndũ ũmwe na kaunti ya Embu. In agreement that there is need to have more facilities in this country to enable accessibility. But one thing that must come is that in those facilities that need to come up, they need to come up with personnel. There need to be human resource such that when they've been constructed, there's actual service provision. Kũringana na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ, thirikari ya kaunti ya Laikipia ũndũ ũmwe na ya Kirinyaga nĩ magire gũcokia wĩra arigitani arĩa marũgamĩtio ona thengia wa kũrutĩrwo watho nĩ igoti. Ona gũkĩrĩ ũguo arigitani aya mahoete ateti kwaga kũingĩria siasa thĩinĩ wa ũrigitani kuona kũrĩ na arwaru marabatara gũtangĩkĩrwo nĩ arigitani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.